Good. Turathi na mbere na ndereti na no turethana na andiki aitũ a mohoro aria mari kundu gutiganite Kiambu, Murang'a, Nyeri, Kirinyaga, Naikuru, Nyandarua na Laikipia ni turethana nao nigetha makorwo magiturehera ndeto cia uhoro wa gikuo kia muini ugwitwo John Demathi uria urakuire hwaĩ mathaa ma gatagati-inĩ ga thaa 4 cia ũtukũ na thaa 5 cia ũtukũ kũhĩtũkĩra mũtino mũru wa barabara harĩa Thika Road utanakinya mũkawa-inĩ wa Blue Post. Nturethana na andĩkĩtwo mohoro nigetha tukorwo tukimekĩra rĩera-inĩ ũndũ ũmwe na kũigua ũrĩa ndeto ĩyo yamũkĩrĩtwo nĩ mashabik a mũtigaire John Demathi. Turari uhoro wa atumia na urutani na twina Madam Jacinta Ndegwa niwe treasurer kana mwigi wa kigina wa kiama kana ngwataniro ya arutani atumia niyo itagwo Kiawota na ndero ngugeithie muno J ni mundu gwitwo mwarimu Nancy Mohede ari kuria Kiambu arajira kama ugeithiria muno Madam J uginake arauga atiriri arona Kiawota tari kugania ragayania arimu ni kugayania kana kumarehe hamwe tagweta kaundu. Thank you muno bana governor. Ngabia ni jariri horo wa Kepsia na Kesha. Nduga atiriri acio ni arimu. A primary na aria angi a mahedi a secondary. Ugo na ithuiri ni ndakwira horo wa. Ngwicia ni ndongoretwo hinati-ini muno andu magakiona no ino ni association ni ona ndingithie ku sign CBA acha tutingi sign CBA na tutingithie gwa TSC kuhura metha acha ithu wira witu ni welfare kurora mahitaji ma mwarimu thengio ni nguririkana head mwandĩki wa mohoro Victor Kenothia aheanire uhoro wa ciana ciarĩ na mathĩna kuria Murang'a na ukiuga ni uguteithia undu ucio ni wateithirie muri ta Kiawota kuria Murang'a. Actually ria ndaiguire uhoro ucio ni ndagwitire namba ya Victor na ngimuhurira immediately na akinyitithania na head teacher wa Malagi primary Malagi ria hau Murang'a town ni ugithie na Mugoiri something like that na ni twathire the same week on Friday ni twathire ta Kiawota na tugithie tugikora twana tou nima na aciari ao nao mari okuo twari nao na ni twathire na ni twakuire mbeca ria ndahurire head teacher ni anjirire uria kurendo na kija twana tuli study itire kamwe kari na idima rimwe na nyina ndari wira athia gwetha kibarua kau kage nako kari na marima maya meri ngoro na nyina nake ri niwe breadwinner na ni ari two brothers that are mentally challenged na no yoteka care of koguo twagithie na tugithie na mbeca twakire nacio twahoyangite na ithu twa contributed na tukiro ciana icio ni kwambĩrĩria medication Karen na twakivira ona ni tugukiriha nginya NHIF yao mwaka that one we did ithe twakitaga very fast kula tungihota thengio muno Kiawota tongoragio ni thengio yaku kwina andu angi maratongoria tukorwo turi hari CEO nukumwona ari hau uguo page ya mbere niwe CEO tago Benta Opade na ni CEO Kiawota na chairman national chair tago Dorothy Muthoni na riu ni na itukire na our assistants okay no ugituika member wa ngwatanĩro ĩno member ni kuma nursery ECD tuthie primary tuthie secondary tuthie middle level colleges thogoto in fact twali thogoto teachers school recruit na universities retired teachers ona utulio nao na majoinaga through pay bill we have a pay bill na private institutions atimio unyitaga chokongo acio tuli nao the ne muri na wabici wabici twikoragwo Mombasa Road next gen mall first floor na kama ndio kana waigire twaragia horo wa breastfeeding horo wa kuongithia turenda mwarimu akorwo ari na dignity na turoria cukuru ni twandikire CS Makoha na tu discuss na Madam Nancy uhoro ati mwarimu ahayo agia kana handu hau atiga within 3 months o cukuru gathondeka o handu tu hanini muyetu wa wira ngerehe kana kau nyina ongithie tondu ria ugitigire wagika mairia ri wathie watigira kana kameri ino nduramenya muyetu wa wira no ria marahethia ciana nduramenya muyetu wa wira uria areka na iria ri kana hiya kureka wauma uarite koguo tukauga ati mwarimu no akwari emotionally settled na hote nginya ona ku deliver more icon ya menya mwana wake ni safe akareherwo akongithia mwana gacoka agathi rucukuru kona turumu twa ciana cia ngenge itho handu uguo kanuma handu hanini mwena maundu twina maundu bana kama utone turona atiriri ciana ici taruo no ngirora maundu mengi mathi social media ni ona ciana ora iraherithio ni aruti a wira riu koguo muciari wothe ri ona tungienda nginya kuria guothe working places taru Safaricom ithe matikire nao
ya ngona guku gitu ni nyonete ona guku ni ndoni handu handikitwo riri mothers only ndo akiona ni ndoni mothers only na tondu ciana ici no muke na ndoni haha ni hakihero mothers only ndero ndukatonya handu no go zone ndugakore ni hindi na thukuru togo turakienda mwarimu agathi akongithia kana gake wega akarora kana gacenjia no ndagika cigana 10 na ni atuika emotionally settled riu mwitu wa wira no agithii na kana uguo tondu agia gukorwo ari emotionally settled ni keke ngithi na mbere ndangihota mona mwarimu no mundu ndiona mwarimu no mundu mwarimu no akorwo ringi hinyara ona gukire mundu ringi waga mwitu wa wira ndathii na kana kau akaige hau agathia gathomithia riu ri ngoria ri madam ri na ni wega ucokie giki ri ndeciria ri tuge for example he thukuru etagwo tukwenda kugweta thukuru ya kiria tuge he thukuru etagwo Gogoyo Primary School Gogoyo Academy na no haya riu ri guku kwina mwarimu mutumia yake Water na kuri mwarimu muthuri Enard matire kirachagi ku cukuru magithomithia cukuru retwo Gogoyo Academy tuge ogwo tuge na cukuru ta yo ina arimu athuri na atumia mutumia ri ena Water muteteire mwikire maundu manene na tinayo ri ndiri undu ria ndona ta kuhurithania ta gukurehe rumena thini wa cukuru gatagate ka mwarimu wi Water riria ramutetera na mwarimu wi kundu kungi atarateterwo uthiaga atirere tarau in every branch ni kuri annual general meeting ikagwo ni branch ni for example katuge ta Kiambu kuri branch igire Kiambu West kana Kiambu East no ngerekano ndiraheana koguo ri ni mathiaga magathie micemanio yao na kou mundu ungeigua ati hari point arenda kuga ri ni micemanio mathia magaikia moko na magakiaria na ni mari representatives no mahote every school niko na school rep no we mateta na agitware aya ndienda kugia horo ri mbere ajugia horo ri ni turandikire TSC CEO turamura turenda atimia makayagwo 50 chances alafu ni turenda kuya data ya atimia ario the mena PhD twinao alimu mena PhD athomu muno angi mena ma degree angi ukona mathie nyamwire ya kesha mathiaga kono ni aheo principal of the year tutirenda heagwo certificate yo uguo principal of the year turenda tukoya maritwa mau tukanengera president nigetha agika appointment ciake akamenyaga ona teaching fraternity no arute andu kuna mahe nginya CSS kana na ambassadors yes ndio cio Kiwota muno horo ni mugucenjia bururi uyu ni neguo wika mokete na nditi neguo tuga kamwe kahiga karia ndemathio mutigaire anjirire agaturite gakinyetwo ndiko kaurigwa ni kare yukiriirie ndu akiona ndonethio ni oi ugo horo Madam J thank you no wago kage ko no ndukwenda gutiga watwira okay thank you muno bwana governor ni ndu wakuhe kanya gaka ni njui arimu aingi ni merorera tondu ni rakitangarite na ni no ndiramerite nigetha tondu no turemwo ni gukorwo tungithie each and every school kumahe horo wa Kiwota ri riu kunjita ugo njitete haha ri na media houses ira ingi twitagwo ri ni tuhota gukorwo tukiheana horo ucio na ngwira ni wageithirio ira ni Bishop Mwaura makuria pefa Lomruti ndari kau harambe no ndinagithita Kiwota no hari ari marakijirite thie ndikimathomithia horo wa how to join Kiwota na turakirikia na Bishop arakijira ngogeithia thengia ni ndageitheka asante sana mundu angenda kuthoma maundu maingi ma Kiwota mwina website twina website itagwo www.kiwota.co.ke twina website iyo niguo na no tukire na Facebook ya Kenya Women Teachers Association we have a lot there thank you muno thank you so much Governor Cyril Votit good nduwe kwende arimu ma chocheirwo makauga nditho yao ni ndi murata wanyu we murata tondu ni tuyaga chance ya guka na ni twendete ni wendete arimu ni menyaga ni maguthomithirie niguo thank you reke ndeto cio tucikinye hau etagwo Madam Jacinta Ndego andu mamwita Madam J ni wangwataniro ya arutani ya Kiwota nimete kuria Laikipia na ndumiriri nyingi iria ndona ni ati ndukagwagwe thank you tiena mbere na gutongoria no camba ucio Njoroge wa Githĩnji ni eguka na mekoro na Pastor Migwe makirora maundu matiganite make muci oho tukiroraga kunyitanira na ndikitwa mohoro mari kundu gutiganite matwire andu marauga ati horo wigie ndeto cia kiha cia gutigwo ni Mwini John de Matthew no mbere yo Kingdom Seekers Thika Road ukai na tiga hande haria mukuinagira mwine nyimbo cigana ona
na tumenyane na inyuĩ makĩria, na nĩ ndona nĩ mwakenia andũ mũno gĩcunjĩ-inĩ kĩanyu kĩa mbere kĩa nyĩmbo cia kũgoca na gũcokeria Ngai witũ ngatho. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, na kĩndũ thũire na itakenda na tũtakagĩa ndũgũ nĩ mehemehe.